24 ya ũtungata mũkaru ikinyitanĩra na kambuni ya Royal Media Services. Mwandĩki witũ wa mohoro Mwangi wa Maina arĩ na mũgithi ũyũ ũrĩa mwena wa Nyeri, na rĩu tũkũnyitanĩra nake atũtarĩrie harĩa tũkinyĩte. Mwangi, angĩkorwo nĩ ũranjigua, hihi no nyende ũtũtarĩrie harĩa mũkinyĩte na maũndũ marĩa marathiĩ na mbere mwena ũcio. Ngatho cia mwanya wa Mbui wa Macharia ndirakwamũkĩra na njĩra ĩgwete wega kuma ĩno nĩ thoko ya Shaka gũkũ nĩ mwena wa Shaka tauni, na kũrĩa mũgithi wa Sambaza Furaha na Safaricom Hikrisi ũkoretwo ũkĩhingũra matũra matiganĩte ma kaunti ya Nyeri. Twambĩrĩirie harĩa Nyeri town harĩa barabara-inĩ ya Gakere, tuoka mwena wa Muiga, rĩu tũingĩrĩte gũkũ Shaka, na aikari na eroreri a kaunti ya Nyeri no gĩkeno marathiĩ na mbere na gũkenerera nĩ ũndũ wa indo itiganĩte iria marathiĩ na mbere na kũnyagĩrio nĩ kambuni ya ũkinyanĩria wa Safaricom. Na no wega wa Mbui ũnjĩtĩkĩrie menyithie mwĩroreri wa Inooro TV atĩ hamwe na iheo itiganĩte iria iraheanwo, nĩ kũraheanwo mbũri, nĩ kũraheanwo ngũkũ, nĩ kũraheanwo mĩtu, nĩ kũraheanwo maburi, nĩ kũraheanwo airtime, gũtigĩrĩra atĩ kambuni ya Safaricom ĩgĩkinyanĩria mĩaka 24 nĩ irakinyĩria aikari a gũkũ kaunti ya Nyeri gĩkeno kĩu, magĩkaribithia thigũkũ ya Kirithimathi nao meigue marĩ mũciĩ na nĩ marona kanyamu ga kũrĩa magĩkenagĩrĩra kambuni ĩno ya Safaricom. Na Wambui wa Macharia, mũgithi ũyũ kuma tũhũre cabi harĩa tũhũrĩire keno, tũkoretwo na ceceni ya Inooro FM, Inooro TV, nĩo makoretwo magĩtũtereba, amemerekia ngũthi, amemerekia maregatũ, nĩo makoretwo magĩta andũ makĩyumĩria na njĩra nene. Na kwa ihinda rĩrĩ Wambui, reke njaranĩria na mũmemerekia ũmwe wĩ ngumo mũno, mũmemerekia wa Inooro FM wĩtagwo Joy wa Macharia. Joy, karibu sana kwa Inooro TV. Ũtũre kuma rĩrĩa twambĩrĩirie harĩa keno muthenya wa iyo mũgithi wa Sambaza Furaha na Safaricom ũkoretwo na njĩra ĩtari atĩa? Mũgithi ũyũ wa Safaricom, Sambaza Furaha na Safaricom ũkoretwo imwega mũno makĩria. Twambĩrĩirie muthenya wa iyo ira tũrarĩ naguo, mũthĩ twĩ naguo, na tũrathiĩ na mbere na gũcemania na macambĩki ma Inooro makĩria mũno tũkĩmarehera mwago wa Safaricom. Kuokoretwo wĩ mwega mũno makĩria. Hihi tũtarĩrie hamwe na mawega kĩondo kĩgima mũrĩa mũreheire aikari a gũkũ kĩrĩma-inĩ rĩ, nĩ maũndũ mamwe na marĩkũ marĩa mũroka kũnyagĩria aikari? Turauga nĩ Sambaza Furaha na Safaricom. Koguo twĩna maũndũ maingĩ mũno makĩria, twĩna mbũri tũraheana, twĩna kĩndũ kĩretwo ngũkũ, nĩ tũraheana na credit kana airtime nyingĩ mũno makĩria, na to airtime by the way nĩ tũramanengereria, ndakwĩra ngũkũ, ndakwĩra nginya thimũ, arĩa mena tulutulu nĩ maranengererio nginya smartphones. Yes. Na rĩu gũkũ taũni-inĩ ya Shaka, hihi he mũndũ ũkire thoko, hihi ũkire gwetha kabũri, ũngĩokire gwetha kagũkũ, ũngĩokire kũgũra kamũtu, na mũgithi nĩ hĩndĩ wa kinya Shaka, hihi mũndũ ũcio rĩ ũkũmwĩra atĩ atanamba gũthiĩ kũneana mbeca ciake thoko, hihi agerie mũnyaka kana atĩa? Kamũira mbĩte gũthiĩ kũneana mbia ciake rĩ, nĩ ambe oke haha Shaka, nĩ tondũ tũrĩ na shopping, tũrakũnengereria kahampa ga Safaricom, nĩ tũrĩ na thimũ, kamũira ũrĩte thimũ tondũ ndĩramenya nĩ ũgĩrire thimũ, wambe oke haha road show-inĩ ya Inooro, tũkũreheire mũgithi mũnene mũno makĩria wa Safaricom. Twĩna nginya mbũri, na to mbũri, twĩna nginya ngũkũ nyingĩ mũno makĩria, na airtime cia Safaricom nĩ nyingĩ mũno makĩria. Na hihi Joy, he mũndũ ũtarĩ ũrakinyĩrwo nĩ ũhoro atĩ twĩ kwao nja, na hihi nĩ aratwĩrorera kwa Inooro TV, ũkũmwĩra atĩa? Ũcereirwo ĩ, tamaka twĩ Shaka, tamakoka uka twĩ thoko-inĩ tũkũnengereria iheo nyingĩ mũno makĩria tondũ tũrauga nĩ Sambaza Furaha na Safaricom. Thengio mũno Joy wa Macharia. Wambui wa Macharia, ũcio nĩ Joy wa Macharia, na tukiuma kwĩ Joy wa Macharia, ndĩrenda kwaranĩria na afidha wa Safaricom tuigue maũndũ merĩ matatũ. Karibu hapa kwa Inooro TV. Tutaanza na jina lako, utuambie unafanya kazi gani kwa Safaricom, na siku ya leo ni mambo gani ambayo umewatayarishia wakazi wa hapa Nyeri? Asante sana. So kwa majina mimi ni Agnes Magero. I look after enterprise risk at Safaricom. I look after enterprise risk in Safaricom, and sababu kubwa tumekuja hapa ni kushukuru Wakenya wateja wetu. We are giving thanks to our customers. We are bringing a lot of excitement, and also giving them an opportunity to celebrate with us as we turn 24. One of the best things we have had since we started the central leg, today's day 3, we kicked off in Nyeri town. We've come through Mwega, now we're in Chaka. A lot of shukrani, a lot of Sambaza Furaha, tumepatiana mbuzi, tumepatiana a lot of
airtime kwa Kenya, kwa wateja wenzetu. And even as we continue now to Nanyuki in Laikipia County, we just want to say that we are thankful to our customers. A lot of good feedback on our products and services, what's working, not what's working. So that shows that there's a lot of commitment from our customers to stay with us. So what we want to commit here is that we are going to continue improving our services, doing a lot of good customer education on our services so that they can actually appreciate what Safaricom has come to offer. But most importantly is to bring smiles back to our customers, especially as we get into the festive season. One of the things that we're also trying to use this opportunity with our customers is also to educate them around fraud, because